Marakara na mang'ũrĩ ma aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Jua Kali nĩmo maracũngĩrĩirie gĩcanjama gĩkĩ thutha wao kũgeria gũtabania igongona rĩa mathiko nja ya wabici ya MCA wao makiuga gĩkuũ kĩa Mĩano Gathua kĩracũngĩrĩirio nĩ gũthũka gwa barabara kuona itiragereka. Mwenyewe ndio tunataka, hatutaki personal assistant, usiongee. Marokĩte na mũrũgamo wa atĩ Mĩano ndegũthikwo nginyagia barabara ĩno ĩthondekwo. Babangu lazima azikwe, na kama hiyo barabara ndio itatuma asizikwe, hiyo lazima atazikwa. Hata ili tujitolee sisi wenyewe tulime kwa jembe. Ndĩrauga ndĩ mũrũ wa nyina na marehemu tũrĩmũthika barabara ĩyo yakwo tondũ twĩrĩirwo tũkerĩrwo thiĩi nĩ wiki ĩno nĩonge ĩraninire mĩaka 10 o twĩragĩrwo. Mĩano akoretwo arĩ mũrwaru kwa ihinda, aikari aya makiuga gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wokire kũmetĩka mbu ona thengia ya gũkorwo makĩranĩra atĩ barabara ĩno nĩ ĩgũthondekwo. Mwanake ũcio akuirwo tũthiĩ tũgacagũra marehire nginya ciokĩte ngari icio tondũ mũndũ naye ndathurwo nĩwe. Thaa ici ndarĩ na kĩene githĩ amekufa, lakini thaa ici ndarĩ na kĩene. Barabara ĩrĩa Mĩano ahĩtũkĩire arĩ muoyo agĩthĩnĩka na gĩthũri agĩthiĩ gũkua, ndirĩ na ma atĩ kinya mathaa maya nĩ akũhĩtũkĩra ĩhana ũguo, na tũtirĩ na ũru na mũndũ, na tũtirĩ na ũru na kĩ. Igeria rĩa aikari aya gũtabania igongona rĩa mathiko ta ũrĩa maratanyĩte rĩrathararire o rĩrĩa ndũgamano ĩrambĩrĩirie, maabitha a borithi makĩgirĩrĩria marute ithandũkũ kuma ngari-inĩ. Kĩraitire na ndumo rĩrĩa mũteithĩrĩria wa MCA wao arageririe gũtarĩria kĩrĩa gĩcerithĩirie waki wa barabara ĩno. Hatutaki personal assistant, usiongee, hatukukuchagua. Dika ilikuwa kule Doldol na tulifika hapa usiku ikakuja kuharibikia hapa. Ona cibũ wa itũũra rĩrĩ Duncan Mwenda ararĩ na ihinda iritũ kũgeria kũiguithia mũingĩ atĩ nĩ megũkorwo magĩkinyĩria atongoria ao mateta maya. Saa hizi tafadhalini, ile kitu nawaomba tusilete mambo mingi rapsha, kwa sababu hii siku ni ya huyo mzee, tuende tumpumzishe kwa heshima, alafu barabara itatengenezwa. Mimi najua itatengenezwa. Thutha wa kwamba kambĩ na gũtitimũrana na maabitha a borithi o hakuhĩ mũthenya mũgima, aikari aya maracokire gũtabania igongona rĩa mathiko thaa 10 cia hwaĩ-inĩ makĩĩhoka atĩ gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũhingũra atongoria ao maitho kuona matingĩthiĩ na mbere gũkirĩrĩria mathĩna maya na nĩ mathuranire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.